na niĩ ndũgathure nĩ tondũ nĩ ũranjiguĩra tha. Niĩ ndikwenda kũiguĩrwo tha. Thiĩ ũhe kura yaku tondũ nĩ ũrona no ũkũrutĩre wĩra. No ndũkahe kura nĩ ũndũ wa tha. Tha nĩ cithiraga no wĩra ndũthiraga. Rĩu niĩ ũhe kura yaku nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ingĩkũrutĩra. Tũraiguana? Wa kerĩ, niĩ ndĩ gũkũ ndoka kũmwĩra wĩra ũrĩa ngũmũrutĩra kahinda ka mĩeri 8. Nĩguo we wĩ gũkũ ũthikĩrĩrie na ũhe kura yaku wĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ harĩ wĩra ngũkũrutĩra. Niĩ ndũkahe kura ngaingate mũndũ, ndirĩ mũndũ ndĩrabatara kũingata. Niĩ ndũkahe kura ngacambia mũndũ, niĩ ona ndiĩ gũcambania. Niĩ ũhe kura yaku thiĩ ngakũrutĩre wĩra, ngũninĩre thĩna ũrĩa wĩnaguo, okorwo nĩ wa bara ona we wĩgwatĩre bara njega. Okorwo nĩ thitima ũtarĩ, niĩ ũndũme ngakũrutĩre wĩra wa gũgũcarĩria thitima. Wĩra ũtarĩ maĩ, ũhe wĩra wa gũthiĩ gũgũcarĩria kũrĩa maĩ moimaga, ona we wĩgĩre na maĩ. Niĩ wĩra ũcio nĩguo niĩ ndĩrahoya mũthenya wa ũmũthĩ. Na niĩ ngĩhoya wĩra ũcio ndoka gũkomba kura cianyu, tondũ kura nĩ gũkombwo ikombagwo. Mũndũ okaga agagũkomba kura, agakwĩrĩra wĩra ũrĩa gũkũrutĩra, ũkamwĩtĩkia na kura yaku, ũkamba kũmũhe wĩtĩkĩtie wĩra ũcio akwĩra nĩ agakũrutĩra. Na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ niĩ ndoka gũgũkomba kura ĩyo yaku, ũhe mweri 16 wĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ okorwo ndũrĩ thitima nĩ ngũgũtetera, make sure na nĩwagĩa thitima. Mwaka wa 2022 ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũtakombirwo kura yake. Mwakombirwo kura nĩ thirikari ĩno na mũkĩmĩhe kura mwĩna kĩrĩgĩrĩro wĩra nĩ kũmũrutĩra. Wĩra ũrĩa mwerĩirwo ndũrĩ ũrarĩka kũrutwo, kwoguo kura bado thirĩ ũrĩ o kuo tondũ mũtirĩ mũrarĩhwo. Niĩ ndĩrenda mũndũ chairman ambaye ataitisha deni yenu kwa serikali, kwa sababu hapa lazima kuna watu hawana stima hapa na wangojea uchaguzi mwingine wapate stima. Mliochaguana imetosha, sasa ni mfanyiwe kazi. Wale hamna maji hapa, hamngojee uchaguzi mwingine mletewe maji. Uchaguzi mliofanya imetosha, leo ni mreherwo maĩ marĩa mwerĩirwo. Na niĩ ndĩrenda mũndũ chairman wa kamĩtĩ ya kũrandũra kũrĩ thirikari ĩno. Niĩ mweri 16 ndĩrenda mũhe gĩtĩ gĩa chairman wa kũrandũra indo cianyu, ĩkahinda ka mwaka ũmwe ndĩmũrandũrĩre iria mũtarĩ, mwambe ona inyuĩ mwĩgĩre. Niĩ ndĩrenda kũruta atumia mĩtũngi ng'ong'o haha, na ndĩrenda kũrandũra mbia cia maĩ kũrĩ ũrĩa twakombithirie kura. Kana tiguo? Na nĩkĩo ndĩrauga nĩ gũcaina, nĩkĩo ndĩrauga nĩ gũcaina, tondũ ithuĩ kura citũ itirĩ irarĩka kũrĩhwo, na tũtingĩkombithia rĩngĩ kwĩna thirĩ ũtarĩ mũrĩhe. Kana tiguo? Si kwanza deni ya kwanza ilipwe? Kana tiguo? Rĩu ithuĩ tũroiga mwĩtĩkĩre arĩa kwĩna thirĩ witũ twambe tũikare hau, na ithuĩ tũtigũtiga thirĩ witũ tũthiĩ tũgacarie kũngĩ gwa gũkombithia. Rekeni twambe tũrĩhwo, tondũ mũndũ arĩhwo nĩho agĩaga na kĩndũ kĩngĩ gĩa gũkombithia. No ũtambĩte kũrĩhwo ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩkombithia. Rĩu rekeni tũrĩhwo, 2027 tũgakorwo na kĩndũ tũngĩthiĩ gũkombithia rĩngĩ kũrĩa tũkandicide nĩ tũgathiĩ gũkombithia. Nocio nĩguo niĩ cira wakwa aikaria Karau, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mũthenya twatigia thikũ 2 campaign citũ ihingwo, andũ mathikĩrĩrie na mathikĩrĩrie wega, atĩ ithuĩ twetereire mũnjagũre thiĩ na niĩ ndĩroigire niĩ ndigũthutũkania wĩra, tondũ ona mũkĩhe kura mũtigathutũkania. Kũrĩa
kwagĩrĩire nĩ maĩ onokorwo ti wĩra wakwa niĩ nĩ make sure nĩ ndamũtetera mwĩgĩre maĩ no ti twahoywo kura twakinya kũruta wĩra tũkanji kwĩrwo anga ũyũ ti wakwa anga ũyũ nĩ waũ o ũguo ndĩramũhoya kura itekuga mũrĩ aũ ona wĩra ngũmũrutĩra itegũtukania okorwo harĩ gabara ge gũkũ thĩiniĩ ingĩhota gwaka Ngai andeithie ndĩmwakĩre onokorwo ti wĩra wa national government tondũ ithuĩ wĩra nĩguo tũrabatara na tiguo na ithuĩ tũcoke tuge ũũ twĩ gĩikaro gĩkĩ atĩ ithuĩ tũtikwenderio guoya na tũtigũraga guoya mũndũ enda kũhoya kura oke arũgame haha ehoere kura ciake no ng'ano cia kwenderio guoya ithuĩ tũtigũraga guoya na ithuĩ tũtirenda bunjo karau andũ mareke tũhoe kura na thayũ cikio na thayũ itangathwo na thayũ na mũcina agatangathwo kwĩna thayũ na mũti ũyũ nĩwe ũratangathwo na mũti ũyũ nĩwe ũratangathwo eri na mweri 17 tũkoimĩra karau tũ celebrate twĩna thayũ twaiguana mũiri mũke mũikie kura mũtegũticwo nĩ mũndũ unasikia kwa hivyo sisi wote na ngumo uache uende pale kando sitaki kelele waache watu wasikie vile nasema tunaelewana mimi nikiwa hapa niambie wenye wanasambaza makaratasi hapa ya kwamba sisi hatutaki fujo Olkarau hapa ni nyumbani na hapa tunataka amani tunaelewana na sisi tumeishi hapa na hatujawahi pigana kwa sababu ya uchaguzi na hatujawahi pata fitina kwa sababu ya uchaguzi watu waache tufanye uchaguzi wa amani na Mshina Nyaga atangazwe kwa amani kwa sababu hiyo ndio itakuwa turaiguana kwa hivyo waelewe ithuĩ matigo twenderia guoya na tũtigũraga guoya na nĩ tũĩ nĩ amararuta wĩra ũcio no nĩ tũmunĩire ritho tondũ ithuĩ tũtikwenda kũnyitithia mũndũ turaelewana lakini ya umuhimu ni sisi wote tuishi kwa amani hapa Olkarau na tujue uchaguzi umebakisha siku 5 si ndio kwa hivyo tutaenda kwa uchaguzi kwa amani na tuchaguane kwa amani na tuishi kwa amani baada ya uchaguzi kwa hivyo wale wanatumia vijana wetu na pia hapa kama unataka kutumiwa mtu akikupigia simu akwambie uende utoe fujo mahali mwambie kwanza atangulie yeye akuonyeshe vile inastahili kufanywa lakini si mtu akutume na amebaki kwa mkahawa anakutuma ati ukafanye fujo mwambie kwanza yeye aende akakuonyeshe baadaye utamfuata ratiguo ithuĩ tũtikũmehĩtĩra ratiguo no nĩ tũkũmahe gĩtĩo no mamenye Karau no nginya kũgĩetha Karau no nginya kũgĩe thayũ wa mwisho leo nimekuja hapa kwa sababu tunakaribia kumaliza kampeni zetu na ninajua hizi kura zote ni za Mshina ndio hizi kura zote ni za Mshina fanya hivi kama ni zangu na Mshina fanya hivi kama kura ni zangu turahe Mshina hizi kura zote si ni zangu leo nilikuwa tu nimewamiss nikasema nije niwasalimie tumeelewana na no nginya tũrĩca ini nĩmo tiwe no nginya tũrĩca ini thia no na rũciũ mwaigua inyuothe nĩ ndamwarika haha gabeni ndĩna mũbira ngakorwo ngĩthakithia hau na mũkoimĩra inyuothe na mũtikanatigwo na ũmwe mũciĩ twaiguana na twarĩkia mũbira no tũgaca ini kana tiguo no tũgeka atĩa na Mande ndamwarika inyuothe Karau kuria ngahingĩra mũcemanio thaa 8 twaiguana nĩguo tũhoe ihoya ritũ rĩa mũico kũ tũkahoera ihoya rĩa mũico Karau rĩa kũhinga campaign twaiguana harĩa kĩharo-inĩ kĩa reri niho tũkahingĩra campaign citũ na nĩ ndamwarika inyuothe mũgoka hau tũhoe ihoya ritũ rĩa nĩguo twĩre Ngai atũhe ũhotani
twi hau kiharo-ini kiu na ni ndamwarika inyuothe kana tiguo horo ti mwega riu ni ndio tonjikare thi niguo tuhe andu angi eri me haha ndio tiguo kwanza agoje kidogo tumalize wenye wanaongea tutampatia nafasi ile tuwega uguo niguo tuhe mugeni witu aria matigarite kanyama tugeithie niguo no ithuĩ tuikare twina thayu hizi wacha nipeane ninaona wameondoka hizi shika niguo tuikare na thayu niguo nasi angĩ nĩ ndakiona aria megũgĩthiĩte nĩ moka niguo ukani muigire na muikare na hau thutha mutigaikare murango-ini acio turoka tuikare na hau uguo murango-ini tutigaikare murango-ini no tugio aikaria karau nituraiguana gutingĩhotekeka mundu uratuhoya kura niwe uratutumira maratathi ma guturaga na ni arenda kura citu turaiguana mundu uratuhoya kura na niwe uratumana turero maratathi ma kuraga ki agithurwo tigo kimunina akamunina kana tiguo angikorwo atari muthuri aramutumira maratathi ri agithurwo agia hinya ri tigo kimunina akamunina kana tiguo andu matiheane gitio mani kana tiguo rekeni tukaribishe mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri niguo ama nikaribishe karibu sana reke twambe tugeithio ni mheshimiwa wa kuria Ramu etagwo Muthoni karibu sana negusaina na musina ura cito ciothe turahe musina negusaina na musina orokara kamutaracina guku na muracairithia guku na musina mutikengeithia uguo nyone andu akara muriega Ngai ni mwega na hindi ciothe uguo ndirona uguo ri uguo muhorerete uguo ri mukoragwo uguo hindi ciothe muri andu wega uguo andu smart uguo koguo murauga guku to ndikiri mundu no nyone mundu kwina jeshi guku nie ndirenda kumubwana mastori maingi ndirenda kumuria atiriri mugikuugaga atiriri yubukana kiria ikite atia ate mundu mukana kiria ikite atia inyuiri mwererwo mastori maingi ri ni muguthikiriria kana mugucagura mwanake uyu kana mastori maingi tareke nyone uguo aria muracagura mucina nie ndoka haha uguo kuma Lamu ni muigua Lamu ni muri muigua Lamu ni muri andu anyu Lamu tareke nyone aria mari andu a Lamu uguo muko hapa sasa. Mimi ninawaomba watu wa Olkarau, tafadhali msijaribu kuuziwa uoga na mtu. Tumeelewana? Mtu asiwauzie uoga ya kwamba ati ni murendia ruriri gutiri ruriri murendia tondu ithuothe wana siasa tokaga na ngari nene ta iria makana maheni toka na ngari nene ta iria uguo ri werendia ruriri kana ni thitima urenda mai kana ni maundu maingi urenda maendeleo kana ni maundu maingi nie ndikumubwana mastori maingi ngukite nyone uria mwi smart uguo na uria ndona ndarora wega uguo ri inyuĩ nĩ mwĩkĩte decision makana maheni reke nyone rĩa mũico mucina ndona andu aya tari ni mamurite gugucagura tondu riu ni arakana tutige kumahe mastori maingi. Ngai wa moya murathime na Ngai amwike wega. Asante sana na musina mheshimiwa cio ni aurirwo ruhi rwega tura eti twaririo ni mheshimiwa ungi wa muico witagwo kawa kuma kuria Kiambu na Kiambaa. Karibu sana mheshimiwa. Turahe musina negusaina na musina orokara wothe urayuthie aya ndagika imwe tu tutithiete turenda kwamba gwikwo interview haha ni andu aya mohoro njoke oro haha na no sawa
ona mangiuga nĩ mathiĩ ithe to sawa atĩ ithe to sawa ona mangiuga nĩ mathiĩ rĩ ai nĩ mwana taingĩre mone inyuĩ no nĩ mone inyuĩ ithe tiguo heka tugaga weka wega nĩwe weka atĩa na siasa nĩ gwĩtwo heka nda ithatũ ciĩ gũkũ kĩharo